Najua hawapaswi. Ona matikinyanĩire gũgũcokeria ngatho. Hawajafika kipimo cha kushukuru. Rũgamai na magũrũ manyu andũ a Ngai. Mameni kwa miguu yenu wapendwa. O harĩa mũndũ arĩa arũgame na mbararie moko make na igũrũ. Kila mahali ulipo na uelekeze mikono yako. Nĩ ũndũ Hezekia nĩ ahoeire kĩrĩndĩ. Kwa maana Hezekia aliombea umati. Akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri na rĩa ũthamaki. Wakasimama katika pengo kama ukuhani na ufalme. Akĩra Ngai andũ aya moimĩte Isakaru. Akaambia watu hawa wametoka moimĩte Zebuluni. Wametoka Zebulon. No mokĩte nĩgetha marĩe gĩathĩ kĩa Bathaka. Wamekuja ndivyo wakule meza ya Bwana. No matirũmĩrĩire na matihingĩtie mawatho. Hawajafuata kanuni na sheria. Matirũmĩrĩire uge waku Ngai. Hawajafuata sheria yako. Aingĩ moimĩte nyũmba-inĩ cia ũmaraya. Wengine wametoka katika boma za makahaba. Aingĩ moimĩte ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ. Wengine ukahaba na dhambi za uzinzi zote. Tũtiagĩrĩire metha-inĩ ĩno yaku Ngai. Hatupaswi Bwana. Tũtiagĩrĩire metha-inĩ ĩno yaku Ngai. Hatujapaswa Bwana. No nĩ twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha. Lakini twainua mikono yetu wewe uliye. Torĩa Hezekia ambararirie moko make. Kama vile Hezekia aliinua mikono. No ũndũ ũyũ tũrĩte wĩranĩtwo no mũthĩ. Hili jambo hili huwa linasemezwa mpaka leo. Ati Hezekia nĩ amahoeire. Hezekia aliwaombea. Akiuga atĩrĩ. Akasema hivi. Jehova ũrĩa mwega. Jehova aliye mwema. Arotĩkĩra kuohera mũndũ o wothe. Akubali na amsamehe kila mtu yeyote. Tũkĩingĩra gĩathĩ-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tunapoingia kwa meza ya Bwana leo. Koya gũkorwo ndiagĩrĩire. Naweza kuwa sipaswi. Koya gũkorwo ndikenetie Ngai. Naweza kuwa sijamfurahisha Bwana. Ona ndineka ũrĩa kwagĩrĩire. Sijatenda vile ninapaswa. No njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ tha. Nihurumie mfalme mwema. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Nihurumie mfalme uliye na uwezo. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Nihurumie uliye na uwezo. Tũrĩ na athuri na atumia. Kuna wazee na wamama. Na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wasichana na vijana pia na hata koya gũkorwo matiĩkĩte maũndũ. Naweza kuwa hajatenda mambo. Magũgũteithia. Ya kukuheshimisha. Magũkũgocithia. Ya kukupa sifa. Ona matikwĩamũrĩire. Hawajakutia wakfu. No nĩ ndahera mehia mao. Natubu dhambi zao. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Hurumia Bwana. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twainua mikono yetu. Twagũthaitha we Ngai wa igũrũ. Twakusihi Bwana. Twakwĩra tũririkane. Twakuomba utukumbuke. Tũrekera tumawĩhia na mawaganu maitũ. Tuhurumie uovu Bwana. Nĩgetha wamũkĩre magongona maitũ ma ngatho. Upokee dhabihu zetu za shukrani. Nĩgetha wamũkĩre igongona ritũ rĩa mwĩrĩ na thakame. Upokee dhabihu. Nĩgetha wamũkĩre igongona ritũ rĩa thabatũ ĩno. Ndio uweze kupokea dhabihu ya Pasaka hii. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ngai witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Wetu kama ushivyo hai. Hezekia ndamakirio nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ. Hezekia hakutishwa na umati huu. Ona ndamakirio nĩ kwaga kũrũmĩrĩra. Hakujalishwa na watu kutofuata. Ona ndamakirio nĩ gũkorwo matietheretie. Hakujalishwa na watu kutotii no makĩrĩa Bathaka. Lakini wakara meza ya Bwana. Matekũrũmĩrĩra watho ũrĩa wandĩkĩtwo. Bila kufuata sheria ile. Nĩ ũndũ Hezekia nĩ amahoeire. Hezekia aliwaombea. Akiuga atĩrĩ. Akasema. Jehova ũrĩa mwega wetĩkĩra kuohera mũndũ o wothe. Jehova mwema akapate kumsamehe kila mtu. Mũndũ o wothe atumũre kanua gake. Kila mtu fungua kinywa chako. Wĩre Ngai etĩkĩre gũkuohora na gũkuohera. Na kusamehe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kutakase katika jina. Mũndũ o wothe atumũre kanua gake. Kila mtu jiachilie mbele za Bwana. Ona niĩ ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma Ngai. Hata mimi sipaswi. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma ũthamaki wa Ngai. Sipaswi kwa miko kwa macho. No nĩndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ninaomba utakaso wako. Nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtĩkĩrĩke. Dhabihu hii kubarike. Hezekia akĩhoera kĩrĩndĩ. Hezekia akaombea umati. Ona gĩteamũrĩire Ngai. Hata kana kwamba hakujua. Ona makĩrĩa Bathaka mateamũrĩire Mwathani. Kala meza ya Bwana hata. Na ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra. Ihoya rĩa mũndũ wa Ngai rĩkĩruta wĩra. Ũnene wa Ngai ũkĩonekana. Hinya wa Ngai ũkĩonekana. Ũtorania wa Ngai ũkĩonekana. Twahoya hinya ũyũ wonekane. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Hinya ũyũ wonekane. Kũrĩ athuri aya na kũrĩ atumia aya. Wazee na kwa hawa mama.
atungatĩri othe makuhĩrĩrie haha. Wahubiri wote wakuje hapa. Na gũtimakanagia ũyũ wa kanitha ũrĩkũ. Watumishi wote wakuje hapa, haijalishi wewe ni wa kanisa gani. Aswe muitĩrĩrie maguta mothĩnjĩri. Bora wewe ni kuhani, wewe ni mtumishi wa Bwana, umetiwa wakfu na upo na mafuta. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko inasema hivi. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩa andũ. Kwa maana kuna umati mkubwa. Naguo ũguo nĩ ta kuuga andũ aingĩ a Efiraimu na Manase. Hivyo ni kana kwamba kusema watu wengi wa Efraim na Manase. Na Isakaru. Na Isakaru pia. Na Zebuluni. Na Zebuluni. Matiethĩrĩtie. Hawakuwa wametakazika. No nĩ marĩire Bathaka ĩyo matekũrũmĩrĩra ũhoro wayo ũrĩa wandĩkĩtwo. Lakini walikula meza ya Bwana bila kufuatia kanuni, sheria zilizokuwa zimenakiliwa. Nĩ ũndũ Hezekia nĩ amahoeire. Kwa maana Hezekia aliwaombea. Akiuga atĩrĩ. Na akasema, Jehova ũrĩa mwega arĩwetĩkĩra kuohera mũndũ o wothe. Jehova aliye mwema na amsamehe kila mtu. Ũrĩa ũroretie ngoro yake ũrongoria-inĩ wa Ngai. Aliyeelekeza moyo wake kwa kumwabudu Bwana aliye wa kweli. Owe Jehova Ngai wa maithe. Yeye Bwana wa mababa. Ona korwo nĩ mũndũ ũteyamũrĩte agetheria. Hata kana kwamba ni mtu hajajitia wakfu, hajapata nafasi ya utakazo. O ta ũrĩa rĩtheria rĩkoniĩ. Kana kwamba vile linapaswa. Handũ harĩa hamũre rĩtariĩ. Katika mahali palipo pasafi na patakatifu. Maandĩko ma Ngai maroiga nake Jehova agĩkĩigua Hezekia. Na maandiko yanasema ya kwamba Yehova akamsikiza Hezekia. Akĩohera andũ acio. Akasamehe hao watu. Nĩ muoherwo mehia manyu. Umesamehewa dhambi zenu. Jehova Ngai aromũririkana. Yehova akumbuke. Jehova Ngai aromũririkana. Yehova akumbuke. Jehova Ngai aromũruta kĩoho-inĩ kĩa mawaganu. Jehova atoe kwa vifungo vya dhambi na makosa. Jehova Ngai aromũruta kĩoho-inĩ kĩa maheni. Awatondoe kwa roho ya uovu na uongo. Jehova Ngai aromũruta kĩoho-inĩ kĩa igenyo. Jehova atoe kwa roho ya kudhihaki. Jehova Ngai aromũruta kĩoho-inĩ kĩa ũici. Awatoe hata kwa nafasi ya wizi, kunyakua. Nĩ tondũ twĩ harĩa hamũre. Kwa maana tupo mahali patakatifu. Maandĩko maroiga ũrĩa ũroretie ngoro yake ũrongoria-inĩ wa Ngai. Maandiko inasema ya kwamba aliyefungua moyo wake kuelekeza kumwabudu Bwana. Owe Ngai wa maithe. Mungu wa mababa. Ona korwo nĩ mũndũ ũteyamũrĩte agetheria. Na awe ni mtu ambaye hajajitakaza akakubalika. O ta ũrĩa rĩtheria rĩkoniĩ. Kama vile utakazo unapaswa. Handũ harĩa hamũre ũrĩa rĩtariĩ. Mahali palipo patakatifu unapaswa. Nake Jehova. Naye Yehova. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Nake Jehova. Inueni mikono juu, naye Yehova. Uga thutha wakwa nake Jehova. Sema nake Jehova. Ugai na hinya nake Jehova. Nake Jehova. Agĩkĩigua Hezekia. Akĩigua Hezekia. Akĩohera andũ acio. Akĩohera andũ acio. Nake Jehova. Nake Jehova. Agĩkĩigua Hezekia. Akĩigua Hezekia. Akĩohera andũ acio. Akĩohera andũ acio. We nĩwe wĩtĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe ndiye umeitwa siku ya leo. Na nĩwe woherwo mehia maku mũthenya wa ũmũthĩ. Wewe ndiye umesamehewa dhambi zako hivi leo. Rekei tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩerũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Situwe na nafasi nzuri na njema na upya katika huduma ya Bwana. Tukihinga chapter na gĩathĩ kĩa Mwathani. Tukifunga kifungo na mrango na meza ya Bwana. Na tugiona kiambĩrĩria kĩerũ gĩathĩ-inĩ gĩkĩ. Na tuwe na mwanzo mpya kwa Pasaka hii. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Katika jina la Yesu. Ambararia moko maku wega uge thutha wakwa. Inua mikono yako na useme nyuma yangu. Nake Jehova agĩkĩigua Hezekia. Nake Jehova agĩkĩigua Hezekia. Akĩohera andũ acio. Akĩohera andũ acio. Ugai na hinya. Nake Jehova. Tuganĩre hamwe na twanĩrĩre. Nake Jehova. Andũ acio nĩwe nani? Hao watu ni mimi na wewe. Andũ acio nĩ athuri arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Hao watu ni wazee walio kwa madhabahu. Nĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ni wamama na wasichana na vijana pia na watoto wadogo. Ũguo wĩ muohore. Umefunguliwa. Na wĩ muohere. Umesamehewa. Ngai nĩ akũririkana. Mungu amekukumbuka. Na Ngai nĩ egũkũhe kĩambĩrĩria kĩngĩ. Na yeye atakupatia mwanzo mpya. Tuthome raini ya 21. Tusome mstari wake wa 21. Nacio ciana cia Isiraeli. Nao wana wa Israeli. Icio ciarĩ kũu Jerusalemu. Waliokuwa
mahala pale Yerusalemu. Hĩndĩ ĩyo Wakati ule ikĩrĩa gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate wakakula ile meza ya mkate ĩtarĩ mĩimbie ambao haikuwa imetiwa chachu mĩthenya mũgwanja siku 7 irĩ na gĩkeno kĩnene mũno. wakiwa na furaha kubwa. Nao Alawii ona athĩnjĩri Ngai Nao makuhani na watumishi wa Bwana makagocaga Jehova wakamtukuza Bwana wakamsifu mũthenya o mũthenya, kila siku makĩmũinagĩra na inanda iria cianũkaga mũno, wakimwimbia kwa vinanda ambavyo vinatoa sauti iliyo sawa kabisa. Mamenya nĩ mohorwo, walipojua wamefunguliwa, na mamenya matikwagĩrĩire, na wakajua hawakupaswa, ũthamaki-inĩ wa Ngai matigũtarĩtwo, ufalme wa mbinguni wako wamehesabiwa, makĩgoca Jehova wakamsifu Bwana, nĩ tondũ nĩ mamenyire nĩ moherwo mehia mao, walijua wamesamehewa dhambi zao, na inanda iria cianũkaga mũno, kwa vinanda ambavyo vinatoa sauti. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Napaswa kumpigia Bwana makofi. Kinanda kĩa mbere kĩrĩa kĩngĩanũka mũgambo ũiguo, kinanda cha kwanza ambacho kinaweza toa sauti ĩno hetwo nĩ Ngai, niyo sauti ambayo umepewa, nĩgetha rũgoco rũrũ rũkinyĩrĩre Ngai. Ndio hii sifa imfikie Bwana. Kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩkĩanũka, umati ukafungua midomo yao, gĩkĩmenya nĩ metĩkĩrio kũrĩa mũgate, wakajua wamekubalika, na gĩkĩmenya mekũrĩa mũgate marĩ ohore, wamepewa ruhusa ya kula mkate na makĩmenya mekũrĩa mũgate marĩ aheru mehia, watakajua kwamba watajua kuwa wamesamehewa, na makĩmenya nĩ metĩkĩrĩkĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, wamekubalika kwa ufalme wa Mungu. Tũtirarĩa mũgate ũyũ tũrĩ ehia, hatukuli mkate, tũrarĩa tuohoretwo nĩ Ngai, tunakula tukiwa tũrarĩa tũteithĩtio nĩ Ngai, tunakula tukiwa tumezeshwa na Bwana. Makĩoya thani iria ng'ambi, wakachukua na inanda iria cianagĩrĩra mũno, na zinazopasa sauti, makĩgoca Jehova, wakamsifu Bwana, na wathĩnjĩri Ngai, na watu makĩamũrĩra Ngai, wakajitia makiuga tũgũikara gũkũ mahinda mũgwanja, hapa siku 7 tũinagĩra Ngai na tũgocaga Ngai. Tumsifu Bwana. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ, tumsifu Bwana, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa kwa sababu ya ũmũthĩ, huduma ya siku ya nĩ leo, tondũ wa ũtugi kwa sababu ya ũrĩa Ngai atũtuga naguo, Mungu ameachilia, tũrĩohora na tũrĩohere, tumefunguliwa na na tumesamehewa, twĩna igongona rĩa ngatho na tuko na dhabihu ya rĩrĩa shukrani Ngai witũ atwĩhokeire. ambayo Bwana ametuamini. Andũ othe makĩgoca Jehova, Watu wote wakamsifu Bwana mũthenya o mũthenya, mchana na mchana, makĩmũinagĩra na inanda iria cianũkaga mũno, wakamwimbia kwa vinanda ambavyo vinatoa sauti ugai ya juu. ameni. Semeni amina. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga ũgũta, Mwambie wacha uzembe, ona wakuga ameni, ya kusema amina, tiga ũgũta wakuga ameni. wacha uzembe. Bwana asifiwe sana. Haleluya, Mwathani arogocwo. haleluya. Atĩ nao Alawii ona athĩnjĩri Ngai Nao Walawi pia na makagocaga watumishi wa Jehova Mungu mũthenya o mũthenya, wakamsifu Bwana kila makĩmũinagĩra siku, na inanda iria cianũkaga mũno. wakamwimbia kwa vinanda ambavyo vinatoa sauti ya Bwana juu. asifiwe sana. Haleluya. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ Pigia rwega. Bwana Yesu makofi iliyo sawa. Haleluya. Haleluya. Maandĩko ma Ngai makoiga, Maandiko inasema nake Hezekia naye Hezekia agĩkĩhe Alawii othe akapewa arĩa Walawi marĩ wote ogĩ wenye na hekima ũtungati na kutumika ũcio wa Jehova, wa Bwana. ndeto cia kũmomĩrĩria, Ya, mũrotoranĩrio nĩ Ngai, ushindi uwe juu yenu. mũroririkanwo nĩ Ngai, Kumbukwe na Bwana. ndeto cia kũmomĩrĩria Mambo ya cirĩ kuachia igũrũ watu rĩanyu kwa juu yenu ũtungata-inĩ ũyũ. kwa hii huduma. Ngai aromomĩrĩria Mungu atie moyo igongona-inĩ cianyu kwa madhabahu kũrĩa yenu. mũtungatagĩra Mahali na Ngai. hudumu. Ngai aromũhe hinya mwerũ Mungu atie nguvu na nĩ mpya. mwĩtĩkĩrĩkĩte Mmekubalika ũthamaki-inĩ wa Ngai, kwa ufalme wa Mungu. biacara-inĩ cianyu, Kwa biashara roho zenu. wa kũmũmĩrĩria Roho ũromũkinyĩrĩra ya kuatia nguvu mĩciĩ-inĩ iwe yanyu, kwa boma zenu. roho wa kũmũmĩrĩria Roho ya ũromũkinyĩrĩra. kuatia nguvu iwe Hezekia Hezekia akĩrũgama ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri, akasimama kwa ona arĩ pengo mũthamaki, akiwa mfalme. akĩũmĩrĩria kĩrĩndĩ gĩothe, Akatia umati akĩũmĩrĩria thĩnjĩri Ngai, Akatia umati na nguvu. akĩrekereria hinya mwerũ. Achilia nguvu Ngai mpya. aroreka mwamũkĩre Mungu roho achilie wa popo, gũtorania, roho ya ushindi, roho wa roho ũtungata, ya kutumika, roho wa ũthĩnjĩri roho ya ukuhani, ũrogĩa igũrũ uwe rĩanyu juu yenu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Arĩa marĩ ogĩ Walio wenye makĩamũkĩra wakapokea, na makĩruta magongona ma ngatho. wakatoa Nĩ dhabihu za ihinda rĩa shukrani. kũruta Ni wakati wa igongona kutoa rĩa ngatho. dhabihu ya shukrani. Tũgĩũkaga Tunakuja, tũkiugaga, tukisema, Ngai nĩtuomĩrĩria wĩra-inĩ waku, Bwana tumesimama nĩtuomĩrĩria vyema kwa wĩra-inĩ huduma. waku. Tumedhihakiwa, Arĩ ogĩ. tumesimama wenye hekima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tũngĩkĩte ũguo, Tungekuwa tunafanya hivi. Bwana asifiwe sana.
ene turatwarana Hivi tunaelewanwa? lehe igongona rĩaku rĩa ngatho haha. Leta dhabihu yako ya shukrani hapa. Bwana asifiwe sana. Na arĩa me thimũ-inĩ marute thimũ-inĩ. Walio wanaotoa kwa mitandao pia. pia Akaunti namba-inĩ marute akaunti namba-inĩ. Wanaotoa kwa mitandao na akaunti pia wafanye hivyo. Nake Hezekia naye Hezekia agĩkĩhe Alawii othe akapea Walawi wote arĩa marĩ ogĩ na ũtungati wenye hekima kwa kuhudumu ũcio wa Jehova ndeto cia kũmomĩrĩria. Hiyo ya Bwana ujumbe wa kuatia moyo. Tathikĩrĩria ũigue. Sikiza na usikize vyema. Ũkĩrehaga igongona rĩaku rĩa ngatho. Leta dhabihu yako. Wenda kũruta ũrĩa ũmenyerete nĩ thĩna waku. Taka kutoa vile umezoea shida yako. Wenda kũruta ũrĩa ũgũteithio nĩ Roho wa Ngai nĩ thĩna waku. Vile umewezeshwa na Bwana hapo sawa. Ndũgathunĩre Jehova Ngai guoko. Usikunje mkono. Tathikĩrĩria ũigue. Sikia mpendo. Na kĩo gĩathĩ kĩu gĩgĩkĩrĩo mĩthenya ĩyo yothe mũgwanja. Na hiyo Pasaka gũkĩrutagwo magongona ma ũiguano. Ona Jehova Ngai wa maithe mao agĩcokagĩrio. Nayo hiyo Pasaka agĩcokagĩrio. Leo nĩrĩo ikinya rĩa mbere. Jehova Ngai wao. Yehova Mungu wao. Akĩrutirwo magongona ma ngatho. Tolewa dhabihu zote za shukrani. Na andũ othe magĩtĩkĩra gũcokia ngatho. Watu wote wakakubali kutoa shukrani. Ũguo ndũkaira igongona rĩa ngatho. Usidharau sadaka ama matoleo ya shukrani. Nawe ũcenjanie igongona rĩu ũrenda kũruta. Ũcenjanie ũrute rĩu rĩngĩ. Na wewe unaweza uruta muhuko ucio kurutete uruti ucio. Na wewe unaweza badilisha. Ukubagite kuruta ngiri urute igiri. Kama ulikuwa umepanga mfuko huu utoe milioni. Kama ulikuwa umepanga kidogo utoe hicho kingine. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Tondu igongona rĩa ngatho rĩna hinya wa Ngai. Kwa sababu matoleo iko na nguvu za Bwana. Ati na kĩo gĩathĩ kĩu. Na hiyo meza ya Bwana. Gĩgĩkĩrĩo mĩthenya ĩyo yothe mũgwanja. Watu wakala hizo siku zote za Bwana. Gũkĩrutagwo magongona ma ũiguano. Wakitoa dhabihu za uhuiano. Ona Jehova. Na pia Jehova Ngai wa maithe mao. Mungu wa baba zao agĩcokagĩrio ngatho. Akipewa shukrani. Ambararĩria igongona rĩrĩa waruta guoko. Inua dhabihu ambalo umetoa mkono. Rũgama na igũrũ. Simama. Ngai nĩ ndaruta igongona rĩa ngatho. Mungu nimetoa. Ngai nĩ ndaruta igongona rĩa ngatho. Sema Mungu nimetoa dhabihu la matoleo. Na nĩ kũratangathĩtwo. Na tulikuwa tumeelekezwa. Kũgetha toguo ndaruta. Sitavuna kama vile nilielekezwa. Ndikũgetha makĩria ma kĩrĩa ndaruta. Sitavuna zaidi ya hapo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. La Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Ngai ndathimĩra igongona rĩrĩ. Nibarikie matoleo haya. Angĩkorwo ndarĩruta na ũrĩa ng'ũrũ. Kama nimetoa kwa kuzuilia. Ndathimĩre o ũrĩa ndĩrirĩirie. Kanibarikia kulingana na tondu Hezekia nĩ arũgama. Kwa sababu Hezekia amesimama. Arĩa mahanda no tumumu no mekũgetha mahingũrĩtie maitho. Waliopanda kwa upofu watavuna wakiwa wamefungua macho. Ndaria kĩrathimo. Na nena baraka. Igũrũ rĩa igongona rĩrĩa waruta rĩa gũcokia ngatho. Juu ya dhabihu ambao umetoa ya shukrani. Angĩkorwo kũrutaga no hinga. Kama umetoa kwa unafiki. Ndũkũgetha no hinga. Tondu Hezekia ni arũgama. Kwa sababu mtumishi amesimama kwa pengo. Tondu Hezekia ni arũgama. Mtumishi amesimama kwa pengo. Na ni arũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Na amesimama kwa pengo na nafasi hilo. Bwana asifiwe sana. Na Bwana alitukuzwe. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Maandĩko yanasema ya kwamba na kĩo kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩgĩciranĩra atĩ gĩikare gĩathĩ-inĩ kĩu mĩthenya ĩngĩ mũgwanja. Na huo umati wakasikizana wakasemezana wakae hapo siku zingine 7. Gĩgĩikara mĩthenya ĩngĩ mũgwanja gĩathĩ-inĩ gĩkenete mũno. Wakakawia siku zingine 7 katika meza ya Bwana kwa furaha kubwa. Nĩ ũndũ Hezekia mũthamaki wa Juda nĩ ahete kĩrĩndĩ kĩu ndegwa 1,000. Kwa sababu Hezekia mfalme alikuwa ametoa ndume 1,000 cia kũrutwo igongona ya kutoa kafara ama dhabihu. Ona mbũri 7,000. Na pia kondoo walikuwa 7,000. Ona kĩrĩndĩ kĩu ndegwa onao anene makĩhe kĩrĩndĩ kĩu ndegwa 1,000. Hata nao wakubwa wakapatiana ndume 1,000. Ona mbũri 10,000. Na pia kondoo 10,000. Ona kĩo gĩkundi kĩnene gĩa athĩnjĩri Ngai gĩkĩamũra. Nao makuhani kikundi kikubwa wakajitia wakfu.
Bwana asifiwe sana. Amina. Nakio kirinde kiu giothe kia Juda ki hamwe na thĩnjĩri Ngai ona Alawii ona kirinde giothe kiria kioimite Isiraeli ona andu a kũngĩ aria moimite bũrũri wa Isiraeli hamwe na aria matũire kũu Juda magigikena. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Ĩra Ngai amũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ambia Bwana pokea dhabihu zetu za shukrani. Ngai amũkĩra igongona rĩakwa rĩa ngatho. Pokea dhabihu ya shukrani. Na ithe tiwe waruta. Si ni wewe umetoa. Noga waruta na nganja. Kwani umetoa kwa sauti. Tukianĩrĩra wĩra Ngai amũkĩra igongona rĩaku rĩa ngatho. Sasa sauti mwambie Bwana pokea dhabihu yangu. Bwana asifiwe sana. Laini ya 26 nigetha tũrĩkie. Mstari wa 26 tumalizie. Na nĩma tũrĩkagio mathaa maya. Tunamalizia masaa haya. Na tondũ ũcio toigai thutha wakwa. Na tondũ ũcio kwa sababu hiyo gũgĩkĩgĩa gĩkeno kĩnene kukawa na furaha kubwa mũno kũu Jerusalemu. Pale Yerusalemu. Nĩ ũndũ kuma o ihinda rĩa Suleimani. Kwa sababu tangia na mũrũ wa Daudi. Mfalme wa Daudi. Mũthamaki wa Isiraeli. Mfalme wa Israeli. Gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio kũu Jerusalemu. Hakujawahi onekana kote pale Yerusalemu. Gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũcio kũu Jerusalemu. Jambo lile halijawahi onekana mahala pale Yerusalemu. Inyuĩ mũĩ Suleimani nowe warutĩte ng'ombe ngiri nyingĩ. Nyinyi mnajua ya kwamba Suleimani yeye alikuwa ametoa ng'ombe maelfu mingi. Mũĩ nowe warutĩte mbũri ngiri nyingĩ. Pia mnajua kondoo ni yeye alikuwa ametoa maelfu. No nĩ harĩ na ũthĩnjĩri ũngĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli. Lakini kuna ukuhani mwingine wa mtu anaitwa Ezekiel. Hezekia. Bwana asifiwe sana. Amina. Igongona rĩake rĩgĩtĩkĩrĩka. Dhabihu yake ikakubalika. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai kuhĩrĩriai haha. Watumishi wa Mungu karibieni hapa. Ũguo nĩguo ngugĩte, ndikugĩte mũcoke na kũu. Hamuko ameambiwa muondokee. Laini ya 27 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Mstari wa 27 unasema. Na ndĩrenda yugwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Na tunataka isemwe na makuhani. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai acio Alawii. Wakati huo makuhani hao Alawii. Tadirehe memo. Nĩrĩabutaga andũ nayo. Marekere. Oh sawa. Kĩmatũre. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai acio Alawii. Magĩgĩũkĩra makĩrathima andũ. Naguo mũgambo wao ũkĩiguo nĩ Ngai. Lorereriai kĩrĩndĩ kĩrĩa moko. Nyosheni mikono yenu kwa ule umati. Na mũgambo ũrĩa mũkũrathima kĩrĩndĩ naguo nĩ ũkũiguo nĩ Ngai. Sauti ambao mtaweza kubariki umati huu nayo itasikika kwa Bwana. Nakĩo kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkwenda kwamũkĩra nĩ gĩkwamũkĩra. Na umati ambao unataka kupokea utapokea. Arĩa marĩ TV-inĩ na arĩa marĩ online. Walio kwa mitandao, kwa TV na pia online. Ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Na pia wale tulio nao hapa. Ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Wale tulio nao hapa kwa madhabahu. Ugai thutha wa kwa athĩnjĩri Ngai. Makuhani tuseme baada ya askofu. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai acio Alawii. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai acio Alawii. Magĩgĩũkĩra. Ugai na hinya magĩgĩũkĩra. Makĩrathima andũ. Naguo mũgambo wao ũkĩiguo nĩ Ngai. Daria guthera iguru ria neme cianyu atungatiri. Natangaza utakaso juu ya ulimi wenu. Mukwareria kirende geke oiguo ni Ngai. Sauti ambayo mtatoa isikike kwa Bwana. Mukwareria kirende geke oiguo ni Ngai. Maneno ambayo mtasemea umati huu mukuohorera andu aya kiohorwo ni Ngai. Kile mtafungua kimefunguka. Tondu guo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Hivyo ndivyo neno linasema. Uguo ti Hezekia ihinda riri. Sasa nafasi hiyo sio ya Hezekia. No igongona riake nĩrĩetĩkĩrĩka. Lakini dhabihu yake imekubalika. Rĩu nĩacoka State House. Sasa amerejea ikuru. Na tondu na wathĩnjĩri Ngai nĩmeamũra rĩngĩ. Kwa sababu nao makuhani wamejitia wakfu tena. Na nĩmetheria. Na wamejitakasa. Na nĩmetaũkwo. Wamejielewa. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandĩko nasema hivi. Hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai acio Alawii. Kwa nafasi hiyo watumishi wa Lawi. Magĩgĩũkĩra makĩrathima andũ. Wakarauka wakabariki watu. Naguo mũgambo wao ũkĩiguo nĩ Ngai. Sauti zao zikasikika kwa Bwana. Ũhoro wĩ haha.
Mambo ipo uhoro hapa. we haha tungatiri Mambo ipo hapa watumishi. na muthikiririe wega. Sikiza vyema. Ona rĩo ihoya rĩao rĩgĩkinya o kũu, hata ombi lao likafika humo gĩikaro-inĩ gĩake gĩtheru, katika makao yake o kũu matakatifu, matu-inĩ igũrũ, hapo hapo mbinguni, o kũu matu-inĩ igũrũ. huko mbinguni. Ihoya rĩanyu nĩ rĩkũiguo. Ombi lenu likasikika. Ingĩrai andũ-inĩ, Ingieni kwa mũthiĩ watu, mũkĩmeraga mũrĩ arathime. yani mwambie mbarikiwe. Nĩkĩ mũreka? Nikia no raso goyo. Thiĩ ũkĩrathimaga andũ, Ingia kwa umati waambie ũkĩgeithagia andũ mbarikiwe. ũkĩmeraga mũrĩ arathime. Salimia watu waambie mmebarikiwa. Na ihoya rĩanyu nĩ rĩkũiguo nĩ Ngai. Ombi lenu limesikika. Mũgambo wanyu nĩ ũkũiguo nĩ Ngai. Sauti zenu zitasikika. Na ihoya rĩanyu nĩ rĩgũkinya Ombi lenu o litafika. kũu gĩikaro-inĩ gĩake Huko gĩtheru, kwa hizo o makao. kũu igũrũ matu-inĩ. Huko mbinguni mahali Ũguo patakatifu. mũrĩ na hinya arĩithi. Muko na nguvu. Rĩu arĩa mũrarathima nĩ aya magegete ũũ. Wale mnabariki ni hawa wamejishikanisha. Mũtiuge ameni. Mũtiuge nĩ twamũkĩra. Sema tumepokea. Nĩ twamũkĩra kĩrĩa twareherwo itĩ-inĩ. Tumepokea kile tumeletewa kwa. Nĩ twamũkĩra kĩrĩa tũreheirwo harĩa tũrĩ. Sema tumepokea. Ona ndũthiĩ ũmarathime. Hey. Ona ndumĩre ũthiĩ kũrĩ o. Ũmĩre nĩwe ũrũgamaga harĩ bishofu. Ambie ni wewe huwa unasimama kwa askofu. Ni Bwana asifiwe sana. Mmebarikiwa. Amũkĩrai irathimo. Mmebarikiwa. Kuma kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Mmebarikiwa. Kuma kũrĩ andũ a Ngai. Mmebarikiwa. Kuma kũrĩ andũ arĩa Ngai amũrĩte. Tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩroiga. Na igongona rĩrĩ rĩa gũcokia ngatho. Ngai arĩa amũkĩre. Ngai arĩa amũkĩre. Tũkwĩra Ngai nĩ twakena. Nĩ ũrĩa twaranĩte na ithuĩ. Nĩ ũrĩa tũhotanĩire. Nĩ ũrĩa tũririkanĩte. Na nĩ twagĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ narĩo ihoya rĩao. Narĩo ihoya rĩao. Ugai narĩo ihoya rĩao. Rĩgĩkinya igũrũ kũrĩ Ngai. Magĩthiĩ makĩrathimaga andũ a Ngai. Ihoya rĩgĩkinya igũrũ kũrĩ andũ a Ngai. Kinyĩrĩrwoi nĩ ũtugi wa Ngai. Kinyĩrĩrwoi nĩ wega wa Ngai. Kinyĩrĩrwoi. Amũkĩrai. Amũkĩrai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩrai. Amũkĩrai. Nĩũgũithirie kũbia. Bwana asifiwe. Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Na wamũkĩra gĩkeno gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ĩno mũraigua aya tungatĩri manogire. Mahubiri kwa nimechoka. Thiĩi mũrathime anyu. Niĩ tũtiratungata na inyuĩ, thiĩi. O mũndũ ena andũ ake. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ. Eno mũraigua. Atungatĩri makĩheo ũhoti. Watumishi wakapatiwa uwezo. Nĩitageithĩtie. No ramisi kũngeithia. Richard, UK no kwega. Ngai arokĩgocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩndeherwo maĩ hau. Nĩndeherwo maĩ hau. Turatawe maji sasa. Pastor Dani rehe maĩ. Na ndũkarehe maĩ mahiũ. Amekwenda kũrathimwo na maĩ mahehu. Hawa lazima mabarikiwe na maji. Matige gũcũnga. Waacha kusinzia. Matige gũcũnga. Waacha kusinzia. No ndĩroka hau. Atungatĩri nĩkĩ mũreka. Nĩ mũrarathima andũ. Bwana asifiwe. Watumishi unafanya. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ mũiganĩtwo nĩ wega wa Ngai. Twĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa gũtũtwara wega na gũtũtoranĩria. Amen. Ona kwarora Ngai agatũhotanĩra. Agatũhotanĩra. Ũgeithiri maingĩ ũguo handũ hathi ũkageithia andũ. Bwana asifiwe sana. Pastor Wainaina no ũthekie mũndũ. Wewe wa kũgeithio kana wewe wa kũgeithania. Cũcũ wa Mwangi. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe. Amũkĩrai hinya mwerũ.
Mokerai utorania wa Ngai. Thayo wa Ngai. Gekeno kia Ngai. Amina. Hallelujah. Amen. Atungatĩri ihoya rĩao rĩgĩka atĩa? Reke iguo na rĩgĩkinya igũrũ kwa Ngai. Matu-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai agĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai amũrathime. Nĩndĩmwendete. Nĩndĩmwendete. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Amen. Tareke njoke harĩa kĩgongona-inĩ ngũthomere ũndũ ũcio rĩ. Sirudi hilo tena ni. Nĩgetha ũnyite. Ndivyo uelewe. Watiga no pastor Wainaina wangeithia maingĩ rĩ. Isipokuwa ni ndĩmũheire kĩhoti rĩ. Amen. Ona no nĩkũngeithĩte. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Toigai thutha wakwa hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai acio Alawii. Wakati huo watumishi wa Mungu Alawii. Ũguo ti athĩnjĩri Ngai othe. Sio watumishi wote. Athĩnjĩri Ngai Alawii. Bwana asifiwe sana. Amina. Magĩgĩũkĩra. Wakarauka. Makĩrathima andũ. Wakabariki watu. Naguo mũgambo wao ũkĩiguo nĩ Ngai. Nayo sauti yao ikasikika kwa Bwana. Ihoya rĩao. Na ombi lao rĩgĩkinya likatimia. Kũu gĩikaro-inĩ kuoko katika gĩtheru. Kũu matu-inĩ igũrũ. Ugai ameni. Amen. Andũ othe nĩndamũrathima. Watu wote na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Kwa jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩrai irathimo. Amũkĩrai irathimo. Amũkĩrai irathimo. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Amũkĩrai irathimo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ mũraigua? Ihoya rĩao rĩgĩka atĩa? Ũguo maĩ maya ndamatheria. Hivyo nimetakasa maji. Ũguo noguo thakame ya minjaminjirio. Hivyo ndivyo damu ilimwagwa. Ĩgĩtheria kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ kuo. Takatakasa umati. Ndatua maĩ maya thakame. Nafanya na geuza maji ya damu. Mehia mothe marĩa makũrigicĩirie. Dhambi zilizokuzunguka. Nĩndagũtheria. Ninakutakasa. Nĩndakwamũra. Ninakutia wakfu. Nĩndagũtheria. Ninakutakaza. Nĩndakwamũra. Ninakutia wakfu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ngai ameni. Semeni amina. Na kĩrĩa werirĩirie wamũkĩre. Kile unatamani pokea. Na kĩrĩa werirĩirie wĩke atĩa? Kile unatamani pokea. Kĩrĩa werirĩirie wĩke atĩa? Kile unatamani pokea. Ngai ndarathima andũ aya na maĩ. Mungu nabariki watu. Rekereria irathimo cio tonga. Waachilia baraka ya utajiri. Kwa jina la Mungu Baba. Ndogima wa mwĩrĩ. Na uzima. Mwamũkĩre hinya mwerũ. Pokea nguvu mpya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Rĩu macio mangĩ-rĩ, cokia harĩ. Amen. Ndaigua nginyie hau. Amen. Haleluya. Nasikia nifikisha hapo. Na kĩa roho kĩngĩthira nĩ gĩeka atĩa? Gĩathira. Bwana asifiwe sana. Amina. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Elekezi mikono. Gĩathĩ gĩkĩ tũrorete kũrĩa Mwathani. Hii meza ambayo tunaelekea kumega. Ndamĩtheria na ndamĩamũra. Naitia wakfu, naitia wakfu. Ũyũ nĩ mwĩrĩ waku. Huu ni mwili wako. Ĩno nĩ thakame yaku. Hii ni damu yako. Ĩrĩa woigire twĩkage ũũ nĩgetha tũkũririkanaga. Ile ambayo ulisema kwamba tufanye hii kwa ukumbusho. Na twĩkage ũguo hĩndĩ ciothe. Na tutende hivyo kama jinsia ya mazoea. Andũ acio nĩ gũkĩra mokĩrire. Hao watu walirauka. Magongona mao makĩamũkĩrwo. Na dhabihu zao zikakubalika. Gĩathĩ kĩao gĩkĩamũkĩrwo. Dhabihu zao zikakubalika. Amũkĩra igongona rĩrĩ. Pokea dhabihu hili. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Kwa jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Tũkĩrĩa mwĩrĩ na thakame. Kimega mkate pia na damu. Nĩ rũgendo twahinga. Tunafunkisha mwisho wa safari. Na nĩtwambĩrĩria rũgendo rũngĩ. Na tunaanza upya no rũgendo-inĩ rũrũ rĩ. Na kwa hii safari reke twambĩrĩrie na kiugo gĩaku. Wacha tuanze kwa neno. Twambĩrĩrie na ũtorania waku. Tuanze kwa ushindi wako. Na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na ukubali kuendamana pamoja nasi. Tũkũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ. Hubiri injili yako inavyofaa. Tũkũhunjia kiugo gĩaku ũrĩa kĩhana. Nakaa kama neno lako linavyofaa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe. Kwa jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Jesu akĩoya mũgate na igũrũ akĩwambararia. Yesu akachukua mkate akauinua juu. Akĩnengera arutwo ake. Kapatia wanafunzi wake. Akĩmera kei ũyũ mũrĩe. Kaambia pokeeni hii na mkule. Nĩ mwĩrĩ wakwa. Kwa sababu hii ndiyo mwili yangu. Ũrĩa ũrutĩtwo nĩ tondũ wanyu. Uliotolewa kwa ajili yenu. Akĩwenyũranga. Akaukatakata vipande. Akĩmanengera. Na akawapa. Oho akĩambararia gĩkombe na igũrũ. Hivyo akachukua kikombe. Akiuga ĩno nĩyo thakame yakwa ĩrĩa ĩgũitĩka nĩ tondũ wanyu. Ndio
damu yangu ambayo itamwagika kwa ajili yenu. Hinya wa thakame uronekana iguru ryanyu. Nguvu ya damu inaweza sipatikane juu yenu. Ndatheria mugate uyu na divei ino. Ninatakasa mkate huu pia na divei hii. Mugate ndautua mwili wa Mwathani. Mkate ninaugeuza kuwa mwili wa Kristo. Divei ndametua thakame ya Mwathani witu Yesu Kristo. Pia ninaifanya damu ya Yesu Kristo. Akirathima gikombe kiu. Kabariki kikombe hicho. Akinengera arutwo ake. Kapatia umati. Akimera nyuandirai inyuothe. Ambia ni vizuri mmege pamoja kila mtu. Tondu ino niyo ititwo ni tondu wa kirikaniro kieru. Sababu hii ilimwagwa kwa ajili ya agano jipya. Ngai arotuma mugie na kirikaniro kieru. Mungu akafanya muwe na maagano mapya. Mukiria mwili wa Mwathani witu Yesu Kristo. Napokula meza ya Bwana Yesu Kristo. Ngai witu aromuhotanira. Mungu ashindanie na awezeshe. Mukinywa thakame ya Mwathani witu Yesu Kristo. Kinywa kikombe ya damu ya Yesu Kristo. Ngai witu aromuhotanira. Ushindi wa Bwana uwe juu yenu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Kwa jina la Mungu Baba. Ngai Murio. Na Mwana. Na Ngai Roho Mutheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Atungatĩri gĩũkei mwamũkĩre. Watumishi mje hapa mpokee. Mwĩrĩ wa Mwathani ndũrĩ mũhingo. Ũguo twambĩrĩrie hau tũkena raini mũndũ ũraigua ena thamiri ya mwĩcuko nowe ũtangĩkĩrĩa. No mũndũ muohore nĩ akũrĩa. Thiĩ na mbere na rwĩmbo. Namwe moke mwena nĩgetha tũteng'erie. Moda maki wa thina wa iguru iwe thayo wakwa
makĩmũmenya na marĩa mũgate makĩmũmenya Gĩthiaĩte mũgate ngahingũka maitho Yesu tũrĩaire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya na marĩa mũgate makĩmũmenya Nĩguo Ngai witũ Kĩrĩra Jesũ akaiga wĩra nĩ wathira Yeni gũkaya kĩrĩro gĩakorwo nĩ ndoi na arĩa mamũĩ mamũthame hĩndĩ ya Jesũ ainũkia thabibũ tene Gĩthiaĩte mũgate ngahingũka maitho Yeni tũrĩaire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya na marĩa mũgate makĩmũmenya Gĩthiaĩte mũgate ngahingũka maitho Yeni tũrĩaire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya na marĩa mũgate makĩmũmenya Gĩthiaĩte mũgate ngahingũka maitho tũrĩaire arutwo makinya Emau marĩ rũgendo-inĩ makĩmũmenya na marĩa mũgate makĩmũmenya Gĩthiaĩte nginya Jesũ akwa acoke namo mathĩna makinya mũthia yanarua na gĩkuũ nginya mũthia nĩ kũrĩ ũrĩa wanjĩtire ngatũre na thayũ Gĩthiaĩte Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Gĩthiaĩte ũga gũtarĩ woneka thĩ na kamũikania thĩinĩ gakũnjiĩra anjiĩra tũinũka tũthiĩ tũkahurũke Nĩguo Ngai witũ Aciari akwa na arata akwa tigwo ina thayũ mũnyendeka na mũthũranie na gũthiĩ gĩgĩtũmi ũrĩa wanjĩtire gakũnjiĩra na tũtũire tũkĩrĩkwo kĩrĩa kanjiĩra Gĩthiaĩte Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Gĩgationa ũrĩa gũtarĩ woneka thĩ na kamũikania thĩinĩ gakũnjiĩra anjiĩra tũinũka tũthiĩ tũkahurũke Gĩtiganĩro na Jerusalemu ĩhana mairia Mũiria mwathi wakwa ingĩrĩ kũhoteka Kera mũtheru no nyũmagĩrĩria Ũmĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũthira Nĩguona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Gĩgationa ũrĩa gũtarĩ woneka thĩ na kamũikania thĩinĩ gakũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Gĩtiganĩro na Jerusalemu ĩhana mairia Mũiria mwathi wakwa ingĩrĩ kũhoteka Kera mũtheru no nyũmagĩrĩria Ũmĩrĩria rũgendo rwĩ hakuhĩ gũthira Nĩguona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Gĩgationa ũrĩa gũtarĩ woneka thĩ na kamũikania thĩinĩ gakũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Nĩguo Ngai witũ Aciari akwa na arata akwa tigwo ina thayũ Mũnyendeka na mũthũranie na gũthiĩ gĩtũmi ũrĩa wanjĩtire gĩtakũnjiĩra na tũtũire tũkĩrĩkwo atĩ nĩ kanjiĩra Nĩguona Jerusalemu ĩrĩ kũraya gĩũka Gĩgationa ũrĩa gũtarĩ woneka thĩ na kamũikania thĩinĩ gakũnjiĩra anjiĩra tũinũke tũthiĩ tũkahurũke Ũrĩa warĩtwo kĩambĩrĩria Arĩkwa mũthĩrũ cio nowe Sawarire andũ atatũ mwaki-inĩ Arĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi Ngai ũrĩa warĩtwo kĩambĩrĩria Arĩkwa mũthĩrũ cio nowe
Wahubiri muhakikisha mulie kwamba kana muhe andu cio niguo wira wanyu muhakikisha kwamba giticokagio haria gikurutitwo unajua Pasaka haiwezi mureherwo kana mwigirire mketi hapo mretewe niguo wira wa tungatiri hiyo ndio kazi ya watumishi ni bawa iria ciatigarire hizi ni mifuko iliyobakia itihurujagwo hauwezi tawanya uikare hau uri mketi hapo ilivyo witikie wi munene ndivyo ujue kwamba wewe ni mkubwa na waini ya nyimbo mathiage na mbere na kugoca na wenye sifa waendelee kutukuza kwa sifa. Yes. Ndirenda bakuri theri Go
Wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu.
Oia tonya goro inesia sirika. Oia sirika makao era Jesu. Ekia nera inane. Atonya goro inesia sirika. Oia sirika makao. Arogera Jesu vitoa. Atonya goro inesia sirika. Arogera Jesu kwa moyo. Sirika makao era Jesu. Ekia nera inane. Moyo Jesu moyo. Oye moyo Jesu moyo. Ekia nera inane. Ekani baile dikojito danyitiro. Nakwalira de. Oye kani baile dikojito danyitiro. Oye de. Oye de ogerira. Oye de ogerira. Oye tadone de nakwalira de. Negua, ake kasi konyito anjitu aroga. Oye baola de mosiri bakadira. Akerire amwadania akeona. Oye baola de mosiri bakadira. Akerire amwadania akeona. Oye neogerira. Oye neogerira. Oye tadone de nakwalira. Oye rabuale motumia amaya. Akerire amwadania akeona. Oye neogerira. Oye neogerira. Oye tadone de nakwalira. Oye nekola ya nagokue natatokwe. Oye neogerira. Oye neogerira. We honor you, God. We glorify your name. You are merciful, Lord. There is no other God, Father. Niwe mwene hinya na utugi. Niwe uturirikane no gatwika maundu manene na mautugi. Nikio tutangirira uikara nyumba-ini yaku. Nikio tutangirira ndagika-ini no raihane. Ithe witũ kũhũthĩra energy itũ Mwathani nĩ twĩtia tũ. Kũhũthĩra nĩmĩ citũ Mwathani mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ nĩ njũĩ nditũ.
gukwapararia na mĩĩrĩ itũ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani. Jehova nĩ tũĩ ti tũhũ awa mũthingu, nĩkĩo tũrenyihia nja-inĩ ciaku, nĩkĩo tũrenyihia twĩ hakuhĩ nawe, nĩkĩo tũrenyihia twĩ haha Mwathani. Ithe witũ wetĩkĩra Ngai ithe witũ gũtũninĩra ihinda rĩa mĩnoga, nĩwe wetĩkĩra Mwathani gũtũninĩra maruo Jehova, watũhe rũgendo rwerũ Ngai, na twaingĩra rũgendo-inĩ na kĩgoco, twaingĩra rũgendo-inĩ na rwĩmbo rwa gũgũthathaiya, twaingĩra rũgendo-inĩ na rwĩmbo rwa gũgũtũgĩria. Reke rwĩmbo rũrũ rũtũre nyũmba-inĩ yaku, reke rwĩmbo rũrũ rũtũre ngoro-inĩ citũ, reke rwĩmbo rũrũ rũtũre Ngai ithe witũ na arĩa magwĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkanareke mahĩndĩ maitũ Ngai maigue ruo maremwo nĩ gũkũgoca, ndũkanareke mĩĩrĩ itũ Baba ĩigue mĩnoga Baba, rũgendo-inĩ rũrũ rwatwambĩrĩria tũremwo nĩ gũgũtũgĩria, ndũkareke kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani ithe witũ tũkagonderera wĩra-inĩ waku Baba, nĩ tondũ nĩ wĩra mwerũ twambĩrĩria, nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ. The mighty Lord and our King. Twambararia muno Mũrungu ũrĩ tha, Mũrungu ũrĩ hinya. Twakuinua zaidi Mungu mwema uliye na uwezo, uliye na nguvu. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Twakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako Bwana. Ti-itherũ nĩ wamũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho. Kwa kweli umepokea ibada yetu ya shukrani. Nĩ wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Dhabihu zetu za shukrani umezipokea. Nĩ twakinyia mwaka ũyũ haha, tumefikisha huu mwaka hapa, na tũũkinyĩtie na ũndũ wa hinya waku, na tumeufikisha kwa uwezo na nguvu zako. Nĩ mwaka ũmwe wa ĩrĩa twanagerera ruo-inĩ ũtungata-inĩ waku. Ni mmoja wa miaka ambao tumepitia majuto mazito katika huduma, no tũtigũtara marĩa marĩ thutha, lakini hatutahesabu yaliyopita. tũratara marĩa twetereire, tunahesabu yale tunagoja, yale yanakuja, na marĩa tweharĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ yale tumejiandaa, tumeandalika kwayo siku hii ya leo. Twoiga wewe wĩ Ngai, twasema wewe ni Bwana, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Mungu usiyebadili, wewe usiyebadili nia na njia, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Mungu aliyekalia kiti chake cha enzi cha huruma. Nĩ twakena nĩ ũtungata wa mĩthemba yothe, twafurahi, twasherekea kwa sababu ya huduma zote. arĩa arwaru twoiga mahone, wagonjwa wamepona, arĩa marehete marĩtwa mao kĩgongona-inĩ ndaria mahone, wale wameleta majina yao kwa madhabahu tunatangaza wapone sasa, athuri mahone, wazee wapone, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahone, wamama, wasichana, vijana, pia watoto wadogo wapokee uponyaji. ndaria kũhona, natangaza uponyaji, ndarekereria hinya waku ohora arĩa mohetwo, naachilia nguvu za kufungua aliyofungwa, na ndarekereria hinya Ngai wakwa Mwathani wakwa ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki, naachilia nguvu Bwana Mungu wangu itokanao katika kiti chako cha enzi. njũĩ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ĩrakuua mĩrimũ itũ yothe, nikijua nikiwaza ya kwamba we mwenyewe pekee ulichalazwa mijeledi na ukabeba alama kwa ajili yetu. ndaria kũhona igũrũ rĩa arĩa arwaru. Kwa hivyo twatangaza uponyaji kwa wale wagonjwa. ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo, nashukuru kwa sababu ya huduma na mahali popote tumefika. ndetĩkia wĩ Ngai, naamini wewe ni Bwana, we wĩ Ngai, wewe ni Mungu. nĩ thengio Ngai, Asante Bwana Yesu, thengio nĩ gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ, asante kutupatia mwanzo mpya. nĩ tũgũkũrutĩra wĩra ũrĩa Ngai ũkwenda, tutakufanyia kazi upendavyo, no ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, lakini kubali kuandamana nasi. marũa maitũ nĩ tũmakinyĩtie, barua zetu tumefikisha, nĩ wamũkĩrĩte bathaka itũ, tumepokea fadhaka yetu, nĩ tũrĩanĩire na nĩ tũnyuanĩire, tumemega mkate pamoja pia kikombe, kwa hivyo tumemega Pasaka, na nĩ tũkwĩamũrĩire Ngai, na tumejitoa wakfu kwako wewe Bwana, nĩ tũkwĩamũrĩire Ngai, tumejitoa kwako wakfu wewe Bwana, tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene, maana umetenda ishara na ajabu. rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jina lako litukuzwe, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, jina lako lihimidiwe. o ũguo waiguire ihoya rĩa Alawii, Kama vile ulisikia ombi la Alawii, nĩ twetĩkanĩria nĩ waigua ihoya ritũ Ngai, tumekubali umesikia ombi letu, twetĩkanĩria nĩ waigua mahathaithana maitũ, umesikia maombi yetu, nĩ ũtuoheire mehia maitũ, umetusamehe dhambi zetu. nĩ tũkwĩamũrĩire Ngai,
tumejitoa wakfu kwako, na nituramenya kou matu-inĩ gwaku nĩ gũtheru, na tunajua huko mbinguni kwako mahala patakatifu pale nĩkuo twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ ndio mũthia. tunatumai, na hapo ndio tunatazamia tukaishi milele na wewe. Thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Asante kwa sababu wewe ni wa huruma, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia na ngatho. ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Semeni amen. Amina. Kamũra kiuga amen ĩtukanĩte. Unasema amina iliyochanganya bana. Githĩ mũtikĩũĩ kĩa roho gĩthiraga ndetia sadaka? Unajua ya roho huwa mũtikĩrũgame na igũrũ tũhoere sadaka citũ. Si usimame icunjĩ citũ cia 10. tuombe sadaka Nĩgetha tuthiĩ na zetu mbere na hau fungu la hangĩ. 10 ndivyo tuingie Tondũ hatua mũthĩ twĩna hiyo. ageni aingĩ Kwa sababu leo tuko na wageni wengi na no nginya tũkĩmahe ihinda. na ni vizuri pia tuwape nafasi hiyo. Tondũ nĩ amwe arĩa tũrutaga wĩra nao. Ni wengine ni wale tunafanya kazi na wao, Tũrutaga wĩra wa wabici ĩmwe. tunahudumu katika ofisi moja, Na nĩ wega gũtĩa your colleague na ni vizuri kuheshimu mwenzako tondũ nĩ ta brother na sister. kwa sababu ni ndugu na dada. Rũgamai na igũrũ. Tusimame, Na ũtige kwĩgucia hĩndĩ ya kũruta. acha kujikokota wakati wa matoleo. Nyita sadaka yaku na guoko gwaku kuorĩo. Shika sadaka yako na mkono wako wa Nyita kulia. gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 na guoko gwaku Shika kuorĩo. fungu lako la 10 na mkono wako wa kulia. Arĩa maratũma thimũ-inĩ kana arĩa matũmaga akaunti-inĩ ya kanitha, Ngai amũrathime. Wale wanatoa kwa simu, wale wanatumanga kwa akaunti ya kanisa, Bwana wabariki pia. Na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na Bwana watende mema. Ambararia gĩcunjĩ kĩu gĩaku na igũrũ kũrĩ Ngai. Vizuri uweze kushika hiyo Nĩ igongona rĩmwe rĩa marĩa tũraruta. ni dhabihu moja ya yale ambao tunatoa. Awa. Bwana, Kũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. twakuomba kwa maana unasikiza na unatujibu. Maya nĩ maciaro ma mĩthabibũ ĩrĩa woigire mũndũ ndangĩona kĩndũ ona kĩ ataitĩte thigino. Haya ni mazao ya mizabibu uliyosema mtu hawezi pata chochote kama hajamwaga ama hajatokwa na jasho. Nĩ ũrathimaga mĩgũnda itũ na tũkona umithio. Wewe unabariki shamba zetu na tunaona matokeo. Nĩ ũrathimaga wĩra wa moko maitũ na tũkaũkenera. Ubariki kazi ya mikono yetu na tunajionea, tunafurahia. Ĩno nĩ thigino itũ twambararĩtie na kũrĩ we. Hii ni jasho yetu tumeelekeza kwako. Ũyũ nĩ wĩra wa moko maitũ twambararĩtie na Hii kũrĩ ni we. kazi ya mikono yetu tumeelekeza kwako. Ĩno no mĩnoga itũ twambararĩtie na kũrĩ Huu ni we. uchovu wetu tumeelekeza kwako. Nĩ maciaro Ngai kĩgongona kĩama twarehe nyũmba-inĩ Ni yaku. mazao ya kweli tumeleta kwako madhabahuni. Nĩ ũtũheaga nyingĩ no ithuĩ tũtihotaga kũruta nyingĩ. Unatupatia mingi lakini sisi hatuwezi, tunalemewa kutoa mingi. No ici twambararĩtie na kũrĩ we tũrathimĩre cio. Hizi tumetoa kwako Bwana, tubarikie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hata katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba. Twahoya na twacokia ngatho. Tumeomba pia tumeshukuru. Amen. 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 Tũrehe indo citũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Tutoe tupate nafasi hiyo ya kuabudu Bwana kwa matoleo, halafu tuendelee hapo pengine. Na niĩ kĩa roho gĩathira githĩ gĩtiagĩthira. Na mimi ya roho unajua ikifika hapo ni hapo. Ndahota kwambia kwaria ndĩmũhe matũhũhũ. Ikipitisha hapo naweza patia hadithi zingine Na nĩ njũru mũno. na si nzuri. Kana ndeto iria ciarĩtio nĩ kũheretwo. Ama tunene yale kwa Herodhi walinena. Ndeto cia andũ arĩa akũrũ. Watu ambao wamezeeka. Amen. Pastor Luce. Pastor Luce. Wĩna ageni aingĩ ũmũthĩ. Kuna wageni wengi. Wĩna timu ya Matiruka ĩ gũkũ. Kuna timu ya Matiruka. Arĩa makoragwo thĩinĩ wa mũrata-inĩ wa Ngai TV. Wale wako kwa mũrata wa Ngai TV. Matongoretio nĩ producer wao. Wakiongozwa na producer wao. Evans Karanja. Evans Karaja. Na arĩa angĩ othe makĩrĩ rungu rwake. Na wote ambao wako chini yake. Ona ithuĩ tũrĩ rungu rwake. Na sisi tuko chini yake. Ona we ũrĩ rungu rwake. Ndiye rungu rwake. Na ndĩrĩgĩte gwathĩka. Nĩ gwathĩka. Kedule baba itu. Ngai arogocwo. Amen. Ũguo Pastor Lucy ũkĩhe ageni. Mwathani arogocwo. Amen. Na niĩ mũkĩreke ngĩkunda tũma. Hallelujah. Ngai tũhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ rwega na tũrũgame tũrathimithie ndungata ya Ngai tondũ twakĩmũka marĩ othe na ithuĩ tũmũcokerie rĩothe
to nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa itue moko maitũ na igũrũ. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rekei tũmwendithĩrie mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo. Twakwendithĩria mĩaka mĩingĩ ya kĩrathimo. Kiugo kĩu harĩa kĩaima gĩcoke kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen, amen. Kei tũikare thĩ. Ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki, ndungataga ndĩ mũhonoku, na itanamba gwĩta ageni nĩ harĩ kana kabatithirio kenda ngwendaga goke kamũkĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ, kĩbatithio kĩrĩa twĩrĩga. Hũrĩrai Jesũ rũhĩ rwega. Ũcio no wĩra ũmwe ũrĩa ndungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, wa kuoya twana ngĩtũtwarĩra mũthĩnjĩri. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩama. Nĩ ndatheria mũtumia ũyũ na thakame theru ya gatũrũme. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmuohora ũgwati-inĩ mũnene wa gũkua. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũtigithũkania na mĩtandiũko ĩratariĩ ta ya kwa ngoma. Nĩ thengio nĩ tondũ kĩrumi gĩaku kĩrĩa warĩtie no nginya gĩkinyanĩre na kĩhinge. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ahĩtũkĩra thĩinĩ wakĩo na wamũtoranĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Caroline, ndamũtheria na ndamũcokia ngwatanĩro